Kamĩtĩ ĩno ĩrarehe hamwe thirikari ya kĩbũrũri ĩgĩtongorio nĩ ministry ya ũgitĩri, rũhonge rwa magoti, commission ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC, ministry ya ICT, rũhonge rwa ũkinyanĩria CA gatagatĩ ka honge ingĩ, ikiuga nĩ iramũrĩkana na ũrĩa ũrugarĩ wa kĩũteti ũrathiĩ na mbere kũhiũhia itugĩ bũrũri-inĩ na makĩria ũhũthĩri wa ayuthi gũthoga thayũ na ũcogeri wa mĩario. We have noted cases of some skirmishes and violence in parts of the country involving campaign meetings and so on. No one is allowed to do this. We have taken people to court this morning. Our constitution guarantees freedom of association, expression, and we should all move around the country freely. But we need to emphasize to our leaders that they will take personal responsibility for some of the actions that they get their supporters to be involved in. We are concerned about issues of hate speech, and I have been requested, and I'm going to put this forward to the leadership committee of the judiciary, of a request to set up a specialized court to deal with cases of hate speech. Thirikari ĩrauga mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene nĩ harĩirie kwambambatĩria ũgitĩri bũrũri-inĩ ĩgĩtanya kũrekereria maabitha maratĩmĩra 6,000 a thigari a gũtigĩrĩra thayũ nĩ wagacĩrithio. We are also concerned about the escalating cases of sexual and gender-based violence across the country. And we are monitoring very closely political activities that are going on across the country. We will act very firmly, and we will ensure that the law and order prevails throughout the country. Harĩ ciumia ithatũ cia wandĩkithia wa kĩmumu wa aikia a kura, commission ya IEBC yandĩkithĩtie aikia a kura erũ 760 aika, ona gũtuĩka ĩratanyĩte gũgĩkinyĩria rĩu ĩkorwo yandĩkithĩtie aikia a kura erũ 4,500,000, ĩkĩũria a Kenya rĩu maiyũkie kamweke gaka ga kiumia kĩmwe gĩtigarĩte. It's a very low turnout. I know Kenyans will normally wait until last minute to come out. So your last minute now is now, because we are closing on 2nd of November. So my appeal is to Kenyans, please come out in large numbers and register, because this is your only chance as the commission is coming near you. Kamĩtĩ ĩno ya hamwe ya honge cia thirikari rĩu ĩrarĩra mĩtaratara ya ũrĩa gĩthurano gĩgakinyanĩrio gũtigĩrĩra IEBC nĩ yaheo kĩgĩna gĩa kũigana, kwarĩra mũtaratara wa gũgathikĩrĩria macira ma ithurano, kwarĩra mĩtaratara ya wamũrani wa ciama na mangĩ, ciama cia kĩũteti onacio ikĩũrio inyite itemi rĩacio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.